Uri mwega muru na mwari wa ithe wito. Nigikeno, nyudu wa mwatha ni gutuhe mweke wa kogo manarigi. Gaikia maitho gamuna na maitho mawe itikio ni inyimo kanyona. Tukagia nagu wa taniro ya kwenyura na mugate wa mwoyo ure umeteri kwenye rea Jehova. Mwenye wa mwuri kwa retuishi rio horo wa kurathimu. Todo imurathime, ni imurathime. Ori ya gutari, ori ohana, ori oroneka, imurathime. Kiu nikio kiugo, kila kwa retuishi rio horo wake. Kwa ugo niwega wire, ori ohana, ni imurathime. Wire wegega kukiro uguo, ori ya darie, ni imurathime. Togo shirio horo, shetukiro horo wa lea, horo wa hikiro ni Jakubu. Uri otenda guonewe, na mwadha nini ya murathimire. Na hema odumereka na matato togiru takuma motore ini wake. Mara goja tuishirie uhoro wamo. Ya toga ya neki ugota ori ya kia deketo dheno wefukuri ya kia biriria. Mirogo ili na kenda, kamuharika mirogo ili na idhano. Kia biriria, mirogo ili na kenda, kamuharika mirogo ili na idhano. Na waki ya roshi niri. Jakubu akionate ahetwo Lea. Tondu ucio akiuria Labani atiri. Ni atia uwajika. Githi ndiragutungatagira ni undu wa Rakeli. Uhenetie niki. Okay, tuhoe. Ngai mwenetha na mwenye utugi. Uturathime na utuike wega. Na utwarithie. Ndagika iria nini ciĩ mbere itu. Ni undu wa Jesu Kristo ũciarĩwe Mwathani. Ona nige muhonokia witu. Amen. Lile Jakubu wakijire kwa mamawe Laban. Nio nilele Rakeli kana Recho. Na kionea mudhaka. Todu wali mudhaka. Ali nafiga iti. Ali mudhaka waku iloleruo. Na kimueda. Na kira mamawe. Daro royo. Niguku utirawira miaka mugu waja. Rudilurashio. Nigeza gahikia Rakeli. Ogo niguwa bagete. Niguwa shanete, nora kelele na sister yake wali mkuru weta gulea. Noa murora, dari mudhaka, ali na maidho mari ya mauni kagata mezo, ni makahigika hide ya riwa. Ona gutuikari tuari yake, lea, no duomwe na kuga muruzi waga. Rituari yake, noria hanaga, norio naguo, noria shiragia, itiatuara naga. Noritwa yake rari na kirathimo tondu nogo Mwathani atanyete kumwika kumurathima na kumwaramiria mihaka yake koguo riria otuko wa Jakubu kuhikania wakinyire aheirwo Lea aduhara keri tondu maithoine maithe airetu aya yake eri ni maiganaine mari arathime odumwe mari yake eri. Nogwo gwenda gukwira muthenya omuthi ona ngikoro kuri andu athomu gukira mena indo nyingi gukira kana mena nini gukira ura mataiganaine nawe acio niwega ikari ukimenyaga maithoine ma Ngai munduri no tari ni maiganaine maithoine ma Ngai ni muiganaine na andu othe maithoine ma Ngai wina thogora wina value imwe na mundu ucio ngi koguo wiende na wimenye ate wii wawe togora mnene maithoine magai. Lea no koro erora deonaga. No hithi ya murora miaka mugu waja. No ya gyaru teiro wira. Tere yaru teiro ura keri. Koguwa wii menye. Ate maithoine magai wina togora mnene. You are valuable. Wina value nene. Maithoine magai. Doa keri. Ni ati diria. Jakubu. Ahikirie Lea na gichoka akihikia Rakeli todu wa Mwathani kuona Lea dari mwede akimutana hira na ciana ciambere ithatu eciragia todu ni agia na mwana muthuri wake ni akumwenda eciragia todu ni aciara muthuri wake ni akumukuhiriria no nginya hari akinyire kana gakana akiuga oria gutarie Mwathani arogocwo na akimwita Juda ohau. Noho kirathimo giake giakinyire. Ohau noho mirango yake yahingukire. Koguo ndu wakeri niwego thathaiye Ngai. Niwego mwabararie. Niwego mutugirie. Niwega uge nowe wiki wagirire. Oria gutarie.
tata yagai oria gutari mugoce todoriria amugocire hau noho atuekire nyina kwa Jesu liko gwori wanatha yagai na wamwabararia todo wairathi mociake todo oria gutari ikara umwabararitie no mutugiritie nake ni okurathi magaririka na karugano kanero mutumia wale wa kanitha nari mwedi gai na kugiuka mutungatiri mweru riu mutumia ucio ni ugaga mwathani agocwo kihunjuge githie na mbere ni undu wa kurathimwo agagikena na kauga mwathani agocwo na uhoro ucio ndu akenagia mutungatiri ko mutungatiri akimwira atiriri ni ndirona mwathani akinjira ni ubatairie na tondu ni gathano ni mweri wa mworia nyoni ungiikara mweri mugima ciumia inya utekuga mwathani agocwo ngihunjia no ngakugurira muringiti munene kana nduvi nigetha uge na urugari kiumia kia mbere mutumia akiigua kiugo no akiumiriria tondu athii kuga mwathani akaririkana muringiti akaririkana urugari agakira kiumia gia keri akiumiriria kiumia gia gatatu akiumiriria kiumia gia kana akiambiriria umiririo akiririkanaga ndatigio hanini hanya nina marigwo no kiugo gike gia cama muno agikiuga atiriri ndina muringiti na itari mwathani arogocwo koguo ri ni wega nawe uge o uguo oria gutarie ndina indo na itari ciana cianyenda na itekunyenda mucii wakwa uria uhana biacara uria ikaire mahiu makwa uria makuite ni undu wa foot and mouth na mirimu ingi mahiu makwa uria magite thoko mugunda wakwa uria utarie maundu-ini macio me mothe mwathani arogocwo tondu wa mugocari ni ukuinyitithania na muhonokia ti Kristo tondu muhonokia ti Kristo etagwo muruthi wa Juda nake Lea niwe wari nyina wa Juda na niwe wari muruthi wa Nga koguo ri wenyitithania na mwathani wi makiria ma mutoria wenyitithania na mwathani wi na muruthi wa Juda wathii na mbere na kugoca Ngai uhotani ni waku o uria gutarie mucii wi na mbara na utari o uria gutarie thathaia mwathani na umwambararie munyitane na Jesu mwanyitane nake no ugutoria mwanyitane nake ni ugutobora mwanyitane na Jesu wi makiria ma mutoria ndukerigwo kana witikire gwitanio na environment yaku ikara wimenyete na thogora waku maitho-ini ma Ngai na wamenya uguo no kumuthathaia no kumugoca no kumwambararia no kunyitana na mwathani reke tuhoe Ngai mwonetha na mwenye tugi tunenete gokonye waku na tukehotha hariwe nigetha thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩna ngatho nĩũndũ wa gũtũririkania atĩ tũrĩ a thogora mũnene maitho-inĩ maku o ũrĩa tũtariĩ ũtwendete o ũndũ ũmwe reke ũndũ ũcio tũteithie gũgũthathaia na gũkwambararia na gũgũkumia nĩgetha irathimo ithiĩ na mbere na gũtũkora tũrathime ithuothe hatĩka-inĩ ciitũ tũkwambararie na tũgũthathaie na ũndũ wa Kristo Jesu ũciarĩwe mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ amen kumia mwathani no mũthathaie o ũrĩa gũtariĩ na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai na ũtugi-inĩ wake ngamũneana moko-inĩ ma Ngai na ũtana-inĩ wake ngamũneana moko-inĩ ma Ngai na thayũ-inĩ wake na guthayo wa Ngai ũcio ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ ũrĩa ũtarĩ ũikarĩtie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete kũna atĩ mũrĩ a ngoro maitho-inĩ ma Ngai na mũgĩthiĩ na mbere na kũmũthathaia na kũmwambararia na ciugo ona ciĩko tũkĩrathimo kĩa Ngai thĩ mũrĩ na roho mũtheru kĩngĩ hamwe na inyuĩ na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene amen Bwana asifiwe. Yeah, good. That should be like 7 minutes.